Akihungura nduka imwe nginyagia nduka ingi Mwenja thiururukire nduka-ini itiganite itura-ini riri kuria athire akigura indo ngurani iria itanyitwo kuguna family ici 250 itua riria rigathiririo na njira nene ni ene nduka ici kuona riu matigitwo magitara baita kumana na uguri wa indo ici iria ni cia muigana wa ciringi 500. Kindu kiria kia mbere ndirekire ni ku make sure ati indo ici ciothe turagura matuka ma andu aitu tutauni turia twitu tunini go turathire turagura irio ici niguo andu aria meto tauni tu ma benefit niguo bia icio turahuthira handu haithie kuri andu aria mena bia nyingi Nairobi, andu aria ma wholesalers na andu aria nene kaba bia icio ciukite community itu na ciothe iraikeria community itu. Omothe kuma muthenya munene muno gitithia Professor Mwenja wa Ngugi gitu akihe andu irio nia promote na indo cia nduka cia 8,000 faida itari ndona kuma hindi corona yokire. Kiro 6 cia mutu wa ngima, kiro 2 cia mucere na maguta rita imwe no imwe cia indo iria family icigunikite nacio. Nitukenete muno ni undu hinda riri andu matirahota kuona uteithio ni undu mawira ni magite ona breka nene muno. Nitukenete muno ni undu wa kuririkano ni undu Ngai oigite gukena ni uria ucayagira mundu hindi ya thina ni undu muthenya wa uru Ngai ni akamuririkana. Murimu ni utureheire thina undeheire thina muno ni njuganie hakwa tondu ni thiaga thoko ni ndirathiaga thoko thikuria muthurua na riu ndihotaga guthie riu njikaritie uguo ndirona mathina makwa riu ndihotaga guthie wira riu ndikithua ndina thina tondu ndirahota guthie gwithukuma na ndikiona twana ndirakihe irio ndina mwana ndirahe irio na ndina tucucu riu ndiagikena ndu aukena kamutu aukirio muthi na rucio na rucio rungi ina ningenete na Ngai amurathime. Iguru ria uteithio uyu wa irio oho Mwenja ni athomithirie aikari acigie homa ya COVID-19 o hamwe na njira cia gwithema nayo. No ria tukigira andu aitu ni ati mask icio mwenacio mwikire mukiuma nyumba mwathie nja mugekira wona muri andu aingi mugekira tondu murimo wa COVID tikironda na ti handu ati ungiona o ni murimo oroima na kanua na maniuru ria mundu araria mata na thithino na mundu sneeze mundu akorora riu wekira mask riu ni ku make sure ati mata maria maroima kanua mundu akiaria kana akorora kana sneeze matiguthi kuri we. Mwenja akiheana indo ici ni ikitie ritana kuri andu a wendi mwega aria mari na uhoti wa kuheana uteithio akiuga ni hari bata wa muingi kunyita thirikari baru hari guteithiriria family iria itehotete o hamwe na kuhurana na gutamba kwa homa ya COVID-19. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.